Thikũ ya kerĩ ya mambura ma ũkũngũĩri wa ũndũire wa ndũrĩrĩ cia ũkabi ĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto ehumbĩte matonyo na mathaga ma ũkabi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Ruto anĩrĩirie atĩ ũramati wa runyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli ũrĩkoragwo rungu rwa thirikari ya kauntĩ ya Kajiado arĩ ihoya rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩikio nĩ kauntĩ ĩno. Sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na kaunti ya Kajiado. President Ruto augĩte itacokia rĩrĩ nĩrĩkũhotithia mũingĩ wa kaunti ya Kajiado kũgunĩka na runyanjara rũu, kuona nĩ rũnyitaga itemi rĩnene harĩ ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka na ũkũria wa rũhonge rwa ũgendi. Game reserves ni za counties. Game parks zile za serikali ya kitaifa. County yenye ina host hiyo game park wapate 50% ya revenue ambayo inatoka kwa ile game park ambayo iko katika hiyo county. Mambura maya maria mokĩte ihinda-inĩ rĩmwe na thama ngũthi ya Gatata kuma runyanjara rwa Serengeti Tanzania kũingĩra bũrũri-inĩ runyanjara-inĩ rwa Masai Mara, President akiuga marĩtabanagio o mwaka ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũgendi. Itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe. Nataka hii annual festival iwe inaweza kuingisha mapato katika community hii yetu ya Wamasai. Oho akĩranĩra kwĩhotora gwa thirikari harĩ ũmenyereri na ũramati wa mĩtitũ na ũtonga wa kĩmerera bũrũri-inĩ. Nyanjara ingĩ iria irĩ rungu rwa ũramati wa kauntĩ nĩ hamwe na runyanjara rwa Masai Mara rũrĩa rũramatagwo nĩ kauntĩ ya Narok na rũrĩa rwa Samburu rũrĩa rũrĩ rungu rwa kauntĩ ya Samburu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.